Mwalimu Mase wa Gitari ni murutani wa ciana iria ikoragwo na mawathe thukuru-ini wa muthingi wa Kabiru-ini Mathira, na okaga akioyaga ciana iria itangibota kwirite cukuru, na ũũ nĩguo muthenya wake wambagia. Yes. Good morning. Kirathi gĩkĩ mambagia muthenya wao na maboya mbere ya mambĩtie kutheria kimwe kia ithomo iria mathomaga cia kumateithĩrĩria kuiga utheru cukuru-ini ona muciĩ. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno ciana ici itakoragwo ikimenya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena hau muciĩ-inĩ, no aingira thĩinĩ wa kĩrathi ũndũ wa mbere nĩ wambe umuturire-ini maũndũ marĩa nĩgetha ahote gũikara na society, wambe umurute gĩko, na nĩkĩo ũrona twĩna nginya indo cia kirathi, nĩkĩo ũrona kwĩna indo cia gwĩthamba nyingĩ, tondũ mũndũ wothe angĩkorwo ena gĩko ndũngĩhota kũrirĩtu wega na society. Ona gũtuĩka arutwo aya makoragwo matukanĩte mĩaka na mawathe ngũrani, Mwalimu Gitari ni abotaga kumenya o kĩrĩa mwana arabatara. Ũmarorete rĩ ciana ici mentally challenged, ũngĩmarora no wone mwana ũcio tatarĩ na thĩna, no mwaikara nake kĩrathi, no niĩ tondũ nĩ thomeire kũrora mwana ũguo nginya kana ge kanini nĩ menyaga hapa kuna shida. Mwalimu ũrĩa ũrĩ kuo rĩ nake no nginya akorwo arĩ tugiwa mutumia ũrĩa twĩtaga ngatha, mũkindĩrĩku, mutumia wĩna wendo harĩ ciana, tondũ ciana ici nĩ ciana ingĩtahĩkĩra anytime, nĩ ciana ingĩthugumĩra anytime, nĩ ciana ikwenda ikorwo na mundu hingo ciothe. Murutani uyu ugite kuthomithia ciana ici ni kibeo, niamu ni wira atunganaga na mathina kiodorita, na kuona nirita na guteithĩrĩria ciana ici ndangiona toro atamatungatĩire. Ndi haraihu nao ri ni njigua ngoro yakwa ĩtaiganĩire, tari ona kũu gwitũ rĩngĩ nĩ gũkorwo kwĩna ũndũ na ngaremwo nĩ gũthiĩ, tondũ ndirona niĩ Ngai ahete this opportunity ya kũmatungata, na nĩ njũĩ gukorwo ndi muoyo na gukorwo nginyite hau nginyite kuri kiria ngorio ni Ngai. Mwalimu witũ akwa nĩ mwega, tumwendete mũno, tũna tũbundithĩtie wega. Kĩrathi kĩu nĩ gĩteithĩtie ciana, tondũ ciana icio cia special ciumĩte matũra maingĩ, ciumĩte kuma Sagana gũkuhĩ na Street Lodge, igoka gũkũ tondũ hatirĩ cukuru ĩngĩ ya special hakuhĩ. Na nĩguo kũnogora mabĩndĩ, Mrs Gitari mathiaga kĩbaro kũrĩa makoragwo na mĩthako mĩthemba ĩtiganĩte ĩrĩa iteithagĩrĩria mwarimu ũyũ kũmenya ibeo cia ciana nja ya kĩrathi. 4, 5, 7, 8. Utungata wa mutumia ukoragwo ta mĩgwĩ ya riũa, barĩa bothe wabuti ukoragwo gĩcangarara, na gĩkeno gĩake nĩ rĩrĩa ona ũtungata ũyũ nĩ waciara maciaro mũthia-inĩ wa thikũ. Kuthomithia na kũmĩrĩria arutwo aya o muthenya nĩguo wĩra ũrĩa mwarimu ũyũ akoragwo ebokeirwo, akiuga nĩ njĩra ĩmwe ya gũtungatĩra Ngai. International Women's Week. Thutha wa muthuri wake gũkwe nĩ ũndũ wa kũnyua njobi gũkĩra kĩthimi, Catherine Wairimu nĩ agĩire na rĩciria rĩa kũthomera kothi ya ũtarani, ũndũ ũrĩa thutha-inĩ wa mũtindĩkire nginya akĩambĩrĩria ceceni ya gũtarana na kũrũngĩra mĩtugo itũũra-inĩ rĩa Ngoroi, Ngong'u, kaunti-inĩ ya Kajiado. No mũndũ agĩũka akoragwo arĩtwo ũngĩ anyuĩte ndawa ona ndaramenya arĩkũ, no oka gũkũ nĩ akindĩraga, tondũ twĩna njĩra ya kũmarĩria na nĩ tũmonagia nĩ andũ a bata. Ona akorwo nĩ ũnyuaga njohi na akorwo nĩ ũnyuaga ndawa, ithuĩ tũtigũkũnjanji, tuge atĩ ũcio nĩ mũrevi, ũrĩa atumia mũciĩ kana athuri, mũndũ arakaraga nĩ mwana akamwĩra uma na gũkũ ndũgatuĩka kĩndũ, ithuĩ tũmeraga no ũtuĩke. Wairimu ugĩte andũ arĩa amũkagĩra gũkũ nĩ ma mĩthemba mĩingĩ, na ũndũ wa mbere ũrĩa mekaga nĩ kũmonia wendo na kũmonia nĩ mabata. Mũndũ augaga aroka kiumia kĩgima, no akora arĩa angĩ akarĩrio nĩ arĩa angĩ akamera tiga we rĩu ũroka atĩ ũgĩtwĩra wĩ mũru, nĩ ũngĩanyonire. Na rĩu niĩ ndakindĩrire gũkũ, makindagĩra, makaiganĩra na magaikara. Ũndũ ũmwe ũrĩa ũtũmaga Wairimu kwĩkĩra binya nĩ kuona ndabotire kũbonokia mũriũ wake mũnini, kũmũthikĩrĩria ona kũmũbe mataro na kwĩrira gũkũ nĩkuo gũtũmaga ekĩre kĩo gĩa kũgarũra mĩtũrĩre ya andũ ethĩ na akũrũ arĩa mabataranĩtio nĩ ũteithio wake. Mwana kwa gũkwĩra mami nĩ ndenda gũkwarĩria, nĩkĩ nĩ ngũkwĩra hĩndĩ ĩyo no ko nĩguo angĩakwĩra ũrĩa kũra, no ndũ athikĩrĩirie. Rĩu mwana ũcio wakwa atũraga anyuaga
anjirire akinyitie miaka 40 ati maundu maria mekikire ona umuthi ari rehab. Uboreru wa riera ceceni-ini ino ni umwe wa maundu maria matumaga mundu aborerie meciria o akithiaga na mbere na kurigito mithako itiganite iria mokaga guku kuthaka ikionania wiyathi na kwa uguo gutire kindu mundu angibatara nja ya giikaro giki. Gikeno kia Wairimu ni riria ona ni acenjia mitugo ya mundu na agacokereria muturire wina umithio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.